Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024, ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October, kana mweri wa 10, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November, kana mweri wa 11, na mweri wa Gatumu nĩguo December, mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinki na Thomas Shepard. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno, ũndũ wĩ kũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, tũrathoma ibuku rĩa Johana. Ĩno nĩ lesson ya 6 na kĩongo kĩayo nĩ ũira makĩria ũkoniĩ Jesũ. Ũira makĩria ũkoniĩ Jesũ. Ũguo nĩ kuga more testimonies about Jesus. Ĩno nĩ lesson ĩrĩa ĩrathomwo kiumia kĩa November 2 nginya November 8 mwaka wa 2024. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mwathani mwega, nĩ ngatho nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũngĩ tũngĩigua kiugo gĩaku kĩgiĩ ũira makĩria ũkoniĩ Jesũ. Tũgĩthikĩrĩria Mwathani, korwo na ithuĩ, o mũndũ akue kĩndũ kĩngĩmũguna na kĩgune mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ hakuhĩ nake. Twahoya maya twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 11 kana November 2 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ũira makĩria ũkoniĩ Jesũ. Ũira makĩria ũkoniĩ Jesũ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Johana 3 kuma mũhari wa 25 nginya wa 36, Johana 1 kuma mũhari wa 32 nginya wa 36, Danieli 7 mũhari wa 18, Johana 6 kuma mũhari wa 51 nginya wa 71, Johana 5 kuma mũhari wa 36 nginya wa 38, na Johana 7 kuma mũhari wa 37 nginya wa 53. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 12 mũhari wa 32. Ugaga atĩrĩrĩ: na niĩ ndahaicio igũrũ kuma thĩ nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Mũthikĩrĩria, Jesũ ndarauga maũndũ ma gũtua nda make, kana we nĩwe ũ, kana nũũ wamũtũmire, ona kana wa kũrĩa aumĩte, no nĩonanirie na ciama ciake iria ekire. O ta ũrĩa amwe maumbũrire Jesũ thĩinĩ wa Johana 7 mũhari wa 31, ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, kĩrĩndĩ-inĩ kĩu andũ aingĩ makĩgwata kũmwĩhoka, nacio moigire atĩrĩ, rĩrĩa Kristo agoka-rĩ, anga nĩageka ciama nyingĩ gũkĩra iria mũndũ ũyũ ekĩte. Ciugo ciake nĩaciĩkĩraga ũira na ciĩko iria cionanagia ũma wa ciugo ciake.
no ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, njatũkano ikĩambĩrĩria harĩ andũ. Kũhonio kwa mũndũ ũrĩa warĩ karia-inĩ ka Bethesida gwatũmire atongoria marakare. Ndereti cia Kaperinaumu thutha wa kũhonio kwa andũ 5,000 gwatũmire Jesũ aregwo nĩ kĩrĩndĩ. Kũriũka kwa Lazaro gwatũmire amwe magĩe na wĩtĩkio, no gũkĩarahũra ũthũ kũrĩ angĩ, ũthũ ũrĩa watũmire acirithio na kũũragwo. Wĩruti wa kiumia gĩkĩ ũrarora amwe a arĩa monire na marutire ũira ũkoniĩ Jesũ. Thĩinĩ wa o ũmwe wa macio, maũndũ mamwe ma Jesũ nũũ nĩ maraguũrio na gũthondeka kĩoneki kĩriku kĩa Jesũ Mesia. Ĩno nĩ lesoni ya 6, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 11 kana Novemba 3, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ wĩnyihia wa ngoro, Johana Mũbatithania kũruta ũira rĩngĩ. Wĩnyihia wa ngoro, Johana Mũbatithania kũruta ũira rĩngĩ. Lesoni kana ithomo rĩa kerĩ rĩatarĩirie ũrĩa ũira wa Johana wareheire Jesũ arutwo ake a mbere, na nĩo Anderea na Johana, Petero, Filipo na Nathanieli. Mũndũ no ecirie thutha wa Johana kũheana ũira wake no eyeherie, no nĩ tũkuona akĩoneka maita maingĩ injiri-inĩ ya Johana. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 3 kuma mũhari wa 25 nginya wa 36. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa Johana Mũbatithania aregerekania na Jesũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 3 kuma mũhari wa 25 nginya wa 36. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ kwagĩire na ngarari gatagatĩ-inĩ ka arutwo amwe a Johana na Mũyahudi ũmwe ũhoro-inĩ wa mĩtugo yao ya gwĩtheria. Magĩũka kũrĩ Johana makĩmwĩra atĩrĩ: Rabii, mũndũ ũrĩa mũrarĩ nake mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, ũrĩa we warutire ũira ũmũkoniĩ-rĩ, nĩ arabatithania, nao andũ othe nĩ marathiĩ kũrĩ we. Ũhoro-inĩ ũcio Johana agĩcokia atĩrĩ: mũndũ ndarĩ ũndũ angĩamũkĩra o tiga ũrĩa ahetwo kuma igũrũ. Inyuĩ ene no mũheane ũira muge atĩ nĩ ndoigire atĩrĩ, niĩ ti niĩ Kristo, no ndũmĩtwo njũke mbere yake. Mũhiki nĩ wa mũhikania. No rĩrĩ, mũrata wa mũhikania ũrĩa ũmũrũgamĩrĩire nĩ amũthikagĩrĩria na akaiyũrwo nĩ gĩkeno rĩrĩa aigua mũgambo wa mũhikania. Gĩkeno ta kĩu nĩkĩo ndĩ nakĩo, na rĩu nĩ gĩkinyanĩru. We no nginya akĩrĩrĩrie kũneneha, na niĩ ngĩrĩrĩrie kũnyiha. Ũrĩa umĩte igũrũ nĩ mũnene kũrĩ andũ othe, nake ũrĩa umĩte thĩ nĩ wa gũkũ thĩ, na maũndũ marĩa aragia no ma gũkũ thĩ. Ũrĩa umĩte igũrũ arĩ igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ othe. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 3, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 32 tũrĩkĩrĩrie na wa 36. Riugaga atĩrĩrĩ: we oimbũraga maũndũ marĩa onete na akaigua, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtĩkagĩra ũira wake. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte ũira ũcio nĩ ahũrĩte mũhũri atĩ Ngai nĩ wa ma. Nĩ gũkorwo ũrĩa Ngai atũmĩte aragia ciugo cia Ngai, nĩ ũndũ Ngai aheanaga roho hatarĩ gĩthimi. Ithe nĩ aigĩte indo ciothe moko-inĩ make. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Mũriũ arĩ na muoyo wa tene na tene, no ũrĩa wothe ũregete Mũriũ ndakona muoyo, nĩ gũkorwo egũtũũra arakarĩirwo nĩ Ngai. Mũthikĩrĩria, nĩ kwagĩire na ngarari gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Johana na Mũyahudi, na no kũhoteke ciarĩ cia wagĩrĩru wa gũbatithio. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 1, mũhari wa 4 na wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio Johana okire akĩhunjagia na akĩbatithanagia werũ-inĩ. Ahunjagia atĩ andũ merire nĩguo marekerwo mehia mao nĩgetha mabatithio. Nao andũ othe a bũrũri wa Judea na andũ othe a Jerusalemu magĩthiĩ kũrĩ we. Moimbũraga mehia mao nake akamabatithĩria rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Na njĩra ya kũgucĩrĩria, arutwo ake magĩũka kwĩ Johana nĩgetha manine ngarari, makĩingĩria Jesũ thĩinĩ na kuuga atĩrĩ: anga rĩu ũcio ti kũbatithania arabatithania na andũ othe magathiĩ kũrĩ we?
Maugire ũũ thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 26. Ti ũndũ ũrĩ na hinya kũmenya marĩ na ũiru nĩ ũndũ wa Jesũ, ũiru nĩ ũndũ wa mwathi wao, na ũiru nĩ ũndũ wao o ene. Nĩ ũndũ ũrĩ raithi Johana kũnyitwo nĩ ũiru wao, nowe ndanyitirwo nĩ gũkorwo nĩ oĩ wĩra wake warĩ ũrĩkũ. Handũ hoguo akĩririkania arutwo ake hatirĩ handũ augire we nĩwe Kristo. Handũ hoguo okire kuorota kũrĩ we, kũharĩrĩria njĩra nĩ ũndũ wake, na kũruta ũira ũkoniĩ we. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 kuma mũhari wa 6 nginya mũhari wa 8. Akĩhũthĩra ngerekano ya ũhiki, we akĩĩta mũrata wa mũhikania, na Jesũ nĩwe mũhikania. Mũhiki nĩ andũ a Ngai. Mũthikĩrĩria tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hosea 2 mũhari wa 16 nginya wa 23, na thĩinĩ wa Isaia 32 kuma mũhari wa 1 nginya wa 5. Nĩ tũthome Hosea 2 kuma mũhari wa 16 nginya wa 23. Yugaga atĩrĩrĩ: Jehova ekuga atĩrĩ, mũthenya ũcio-rĩ, nĩ ũkanjĩta mũthuri wakwa, ndũkanjĩta rĩngĩ mwathi wakwa. Nĩngeheria marĩtwa ma Baali kuma mĩromo-inĩ yake, marĩtwa macio matikagwetwo rĩngĩ. Mũthenya ũcio nĩngathondeka kĩrĩkanĩro na nyamũ cia gĩthaka, ona nyoni cia rĩera-inĩ, na ciũmbe iria ithiagĩra gũkũ thĩ nĩ ũndũ wao. Ũta na rũhiũ rwa njora na mbara nĩngacinina bũrũri-inĩ, nĩgetha othe makomage marĩ na thayũ. Nĩngakũũria ũtuĩke mũtumia wakwa nginya tene. Ngakũũria ũtuĩke wakwa ũhoro-inĩ wa ũthingu na wa kĩhooto. Ngũũrie ndĩna wendo na tha. Nĩngakũũria ũtuĩke wakwa na wĩhokeku, nawe nĩũgetĩkĩra Jehova. Jehova ekuga atĩrĩ: mũthenya ũcio-rĩ, nĩngacokia ũhoro. Nĩngacokeria matu ũhoro, namo matu macokerie thĩ ũhoro, nayo thĩ ĩcokerie ngano, na ndibei ya mũhihano, na maguta ũhoro. Nacio nĩigacokeria Jezireli ũhoro. Nĩngamũhaanda bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wakwa mwene. Nĩngonania wendo wakwa harĩ ũrĩa nderĩte atĩrĩ, niĩ ndikwendete. Arĩa nderĩte atĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ andũ akwa, nĩngamera atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ akwa. Na mũndũ o mũndũ oige atĩrĩ, we nĩwe Ngai wakwa. Nĩtũthome ibuku rĩa Isaia 62 kuma mũhari wa 1 nginya wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Zayuni-rĩ, ndigakira, ona kana ndigithĩrie gũtetera Jerusalemu, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũthingu wake ũkara o ta ũtheri wa rũcinĩ, naguo ũhoro wake wa kũhonokio wonekane o ta tawa ũrĩa ũrĩrĩmbũkaga. Ndũrĩrĩ nĩikona ũthingu waku, na wathamaki othe mone riri waku, nawe ũgetagwo na rĩtwa rĩerũ rĩrĩa rĩkagwetwo na kanua ka Jehova. Ningĩ ũgatuĩka ta tanjio thaka ũnyitĩtwo guoko-inĩ kwa Jehova, na ũhana ta thũmbĩ ya ũthamaki ĩnyitĩtwo guoko-inĩ kwa Ngai waku. We ndũgacoka gwĩtwo mũtiganĩrie, kana bũrũri waku wĩtwo mũkiri-horu. No rĩrĩ, ũrĩtagwo Hefiziba, na bũrũri waku wĩtagwo Beula, nĩgũkorwo Jehova nĩagakenagio nĩwe, naguo bũrũri waku ũgatuĩka o ta mũhiki ũhikĩtio. O ta ũrĩa mwanake ahikagia mũirĩtu, ũguo noguo ariũ aku magakũhikia. Na o ta ũrĩa mũhikania akenagĩrĩra mũhiki wake, ũguo noguo Ngai waku agagũkenerera. Mũthikĩrĩria, na rĩu na ciugo ironania kwĩnyihia, Johana akiuga atĩrĩ, we no akĩrie kũneneha, na niĩ kũnyiha. Augĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 mũhari wa 30. Ibuku rĩa Johana 3 kuma mũhari wa 31 nginya wa 36 ĩrathiĩ na mbere kũringithania Jesũ na Johana, na kuonania ũnene wa Mesia gũkĩra ũrĩa warĩ mbere yake. Na ũira wa Johana worotete kũrĩ Jesũ-rĩ, ũgatũma rĩciria rĩa mũira rĩgakindĩrwo. Arĩa mamũkagĩra ũira ũcio na gwĩtĩkia Jesũ marĩ na muoyo wa tene na tene. Arĩa matamwamũkagĩra maikaraga rungu rwa marakara ma Ngai. Ũguo nĩguo gĩcigo kĩu kĩrauga. Ngai nĩendete kĩrĩndĩ gĩa thĩ, na akĩrekia mũriũ wake gũgĩkũũra,
tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Johana 3:16 na 17. No arĩa maregaga kĩheo kĩrĩa mahetwo nĩ makarĩha thĩnjo ya mehia mao, na nĩyo gĩkuũ gĩa tene na tene. Mũthikĩrĩria, tũngĩruta atĩa kwĩnyihia mbere ya Ngai na mũndũ? Nĩ atĩa tũngĩthoma kuma kũrĩ ngerekano ya Johana ya ũhoro wa wĩnyihia wa ngoro? Ĩno nĩ lesoni ya 6, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 11 kana Novemba 4, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ ũmenyo mwerũ wa Mesia. Ũmenyo mwerũ wa Mesia. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa 32 nginya wa 36. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ Johana Mũbatithania arauga haha ũrĩa andũ matatanyĩte kũigua wa Mesia ũrĩa wetereirwo ihinda iraya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa 32 nginya wa 36. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ Johana akĩheana ũira ũyũ: nĩ ndonire Roho agĩikũrũka kuma igũrũ atariĩ ta ndutura agĩikara igũrũ rĩake. Niĩ ndingĩamũmenyire, tiga ũrĩa wandũmire mbatithanagie na maĩ anjĩrire atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkona Roho agĩikũrũka na aikare igũrũ rĩake-rĩ, ũcio nĩwe ũkabatithanagia na Roho Mũtheru. Niĩ nĩ nyonete ũguo na ngoimbũra atĩ ũyũ nĩwe Mũrũ wa Ngai. Ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Johana agĩkorwo arĩ kũu o rĩngĩ marĩ na arutwo ake erĩ. Na rĩrĩa onire Jesũ akĩhĩtũka akiuga atĩrĩ, onei gatũrũme ka Ngai. Mũthikĩrĩria, Ayahudi metereire Mesia oke na amakũũre ũkombo-inĩ wa wathani wa Aroma. Nĩ ũndũ wa kũhahanywo ihinda iraya, Ayahudi metĩkĩtie atĩ Mesia ti kũhagũra akahagũra ũthamaki wa Roma, no nĩ akamatua rũrĩrĩ rũnene na bũrũri ũrĩ na hinya. No ciugo cia Johana cia gwĩta Jesũ gatũrũme ka Ngai ona gũtuĩka ciorotete igongona rĩake rĩa ũiguithanio, no kũhoteke nĩ ciataũrirwo ũũru nĩ andũ aingĩ, na no makorwo matioĩ augaga atĩa ona hanini. Na kwoguo Johana hamwe na injiri yake endaga gũcenjia ũmenyo wao wa Mesia nĩgetha mone thĩinĩ wa Jesũ kũhinga kwa ũrathi wa mũthamaki ũrĩa wokaga na ũrĩa ageka. Ndokaga ta mũtongoria wa ũteti kana mũnene wa mbirarũ, no arĩ wa kwĩheana ta igongona nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ũcio nĩguo warĩ muoroto wake, thira ũthamaki wa mũthia ũgoka. Mũthikĩrĩria, rĩu tũkũrora. No rĩrĩ, andũ a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ makaheo ũthamaki na matũũre naguo tene, ĩni tene na tene. Rĩrĩa arĩ ũbatithio-inĩ wa Jesũ, Johana amuonanirie arĩ we gatũrũme ka Ngai, ũtheri mwerũ ũkĩongerereka wa wĩra wa Mesia. Meciria ma mũnabii merekereirio kũrĩ ciugo cia Isaia iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 53 mũhari wa 7, ciugaga atĩrĩrĩ: ararehwo ta kagondu gĩthĩnjĩro-inĩ. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 136 kana page 136. Thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 31, Johana Mũbatithania arauga atĩrĩrĩ: na ndiamũĩ ona niĩ. Rĩu-rĩ, Mũbatithania acokire kũmenya atĩ Jesũ nĩwe Mesia. Macokio nĩ atĩ Mwathani ũrĩa watũmire Johana nĩ amwĩrĩte atĩrĩ, ũrĩa ũkona Roho agĩikũrũkĩra ombe igũrũ rĩake, ũcio nĩwe ũbatithanagia na Roho Mũtheru. Na nĩ nyonete na ngoimbũra atĩ ũyũ nowe Mũrũ wa Ngai. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1 mũhari wa 33 na mũhari wa 34. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga Ngai nĩ aguũrĩirie Johana atĩ Jesũ nĩwe Mesia. Ibuku rĩa Korinitho wa mbere 1 mũhari wa 24 riugaga atĩrĩrĩ: Kristo nĩwe hinya wa Ngai na nĩwe ũũgĩ wa Ngai. Ũũgĩ wa kũmenya Jesũ nĩwe Mesia umaga kwĩ Ngai kũgerera hinya wa Roho Mũtheru. Ũhoro ũyũ nĩ ũroneka maita maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Ũhonokio ndumanaga na ũũgĩ wa thĩ ona kana gĩthomo kĩa igũrũ. Ũkaga tu kuma kũrĩ Ngai harĩ ngoro ĩrĩa ĩheanĩte na wĩtĩkio na wathĩki kwĩ Jesũ.
Mũthikĩrĩria, tũngĩmenya atĩa Jesũ nĩ igongona rĩa ũiguithanio witũ tũtarĩaguũrĩrie? Kwoguo nĩkĩ kũmenya Bibilia na ũrutani wayo wa Jesũ nĩ ũndũ wa bata mũno? Ĩno nĩ lesoni ya 6, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 5, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ gwĩtĩkĩrwo na kũregwo. Gwĩtĩkĩrwo na kũregwo. Lesoni kana ithomo rĩa kerĩ rĩatarĩirie kũhũnio kwa andũ 5,000 thĩinĩ wa Johana 6, no rĩtiatarĩirie gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa rũgano rũu, na nĩkĩo tũgũthoma haha. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 6 kuma mũhari wa 51 nginya wa 71. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ Jesũ augire andũ marĩ na thĩna gwĩtĩkia na kwamũkĩra? Nĩ tũthome Johana 6 kuma mũhari wa 51 nginya wa 71, no haha tũkwamba gũkinyia wa 58. Niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa ũrĩ muoyo ũrĩa waikũrũkire kuma igũrũ. Mũndũ o wothe ũngĩrĩa mũgate ũyũ nĩ agatũũra tene na tene. Mũgate ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ngũheana nĩ ũndũ wa muoyo wa andũ a gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo nao Ayahudi makĩambĩrĩria gũkararania mũno o ene, makorania atĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩhota atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũtangĩrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa arĩ na muoyo wa tene na tene, na nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Nĩ gũkorwo mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, nayo thakame yakwa nĩ kĩndũ gĩa kũnyua kũna. Ũrĩa wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, aikaraga thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake. O ta ũrĩa Baba mũtũũra muoyo andũmire, na o ta ũrĩa na niĩ ndũũraga muoyo nĩ ũndũ wa Baba, noguo mũndũ ũrĩa ũndĩaga agatũũra muoyo nĩ ũndũ wakwa. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa waikũrũkire kuma igũrũ. Maithe manyu marĩire mana na nĩ makuire, no ũrĩa ũrĩaga mũgate ũyũ egũtũũra tene na tene. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 6, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 59 tũkinyie wa 71. Riugaga atĩrĩrĩ: maũndũ macio amarĩirie rĩrĩa arutanaga thunagogi-inĩ kũu Kaperinaumu. Arutwo ake aingĩ maigua ũguo makiuga atĩrĩ, ũyũ nĩ ũrutani mũritũ mũno, no ũngĩhota kũwĩtĩkĩra? Jesũ amenya atĩ arutwo ake nĩ mang'ong'oraga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, akĩmeera atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio wamũrakaria? Mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata igũrũ kũrĩa arĩ mbere. Roho aheanaga muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ kĩene. Ciugo iria ndamwarĩria nĩ roho na nĩcio muoyo. No nĩ kũrĩa mwanyu matarĩ maretĩkia. Nĩ gũkorwo kuma o kĩambĩrĩria Jesũ nĩ oĩ arĩa matetĩkĩtie, na ũrĩa ũkamũkunyanĩra. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, nĩkĩo ndamwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ atahotithĩtio nĩ Baba. Kuma hĩndĩ ĩyo, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka na matiacokire kũmũrũmĩrĩra. Jesũ akĩũria arĩa 12 atĩrĩ, ona inyuĩ kaĩ mũrenda gũthiĩ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũngĩthiĩ kũrĩ ũ? Wee nĩwe ũrĩ na ciugo cia muoyo wa tene na tene. Nĩtwĩtĩkĩtie na tũkamenya atĩ wee nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, githĩ ti niĩ ndĩmũthuurĩte mũrĩ 12, no ũmwe wanyu nĩ ndaimono. Aragia ũhoro wa Judasi mũrũ wa Simoni Isikariota, tondũ onakorwo arĩ ũmwe wa acio 12, nĩwe warĩ amũkunyanĩre thutha ũcio. Marĩkia kũhũnio na kĩama nĩ Jesũ, andũ nĩ meharĩirie kũhumba Jesũ thũmbĩ ta mũthamaki, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 15. No akĩaria nao rĩa kerĩ hekarũ-inĩ Kaperinaumu, akĩmatarĩria bata wa kĩroho wa kĩama kĩu, akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 35. Agĩcoka agĩthathaũra na kũmeera atĩ mũgate ũcio nĩ mwĩrĩ wake, ũrĩa areheana nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ gĩa thĩ.
Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 51. Uge ũyũ ũkĩhingũra maitho ma kĩrĩndĩ na gĩkĩmenya Jesũ ndegũtuĩka mũthamaki wao wa gũkũ thĩ. Ndahananire na mũhiano wa gũtuĩka mũthamaki wa gũkũ thĩ. Makĩrega kũhonoka ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire magarũrũke na matĩkĩre Jesũ ta Mesia. Aingĩ a arũmĩrĩri ake magĩtiga kũmũrũmĩrĩra kuma kahinda kau, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 mũhari wa 66. Ta mũndũ ũndũ ũyũ ndwarĩ mũhũthũ kũrĩ Jesũ. Gũkumio nĩ kĩrĩndĩ warĩ ũndũ mwega, no ũtendete gũtũgĩrio na kwendwo. No kuona andũ aingĩ magĩcoka na thutha marĩ na kĩũria kĩa mĩrũgamo ya mũndũ, nĩ ũndũ ũngĩnina hinya kũmĩrĩria. Rĩrĩa onire kĩrĩndĩ gĩgĩthiĩ, Jesũ akĩũria arĩa a hakuhĩ nake, arĩa 12 atĩrĩ, kana onao nĩ mekwenda gũthiĩ. Rĩrĩ nĩrĩo Petũrũ aumbũrire kumbũra kwa magegania, ũira ũngĩ wa kĩrĩa Jesũ arĩ nakĩo nawe arĩ ũ. Augire atĩrĩ, we wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene, na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie tũkamenya nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 mũhari wa 68 na wa 69. Arutwo nĩ makoretwo na Jesũ kahinda ka mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ, magĩthiĩ nake, makĩonaga ciama ciake na makĩiguaga mahunjio make. Nĩ mamenyete hatarĩ nganja nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nake hatiarĩ na ũngĩ wa kũringithania nake. Nĩ metĩkĩtie atĩ ona kũngĩhana atĩa maũndũ-inĩ mothe, mũndũ ũyũ nĩwe warĩ Mesia, hatarĩ na kũmaka ona akorwo matiamenyaga muoroto wake wa gũka. Nĩ thutha wa gũkua gwake na kũriũka mambĩrĩirie kũmenya gĩtũmi gĩa gũka gwake. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa tũngĩruta kuma harĩ rũgano rũrũ atĩ nĩ ma mũingĩ maita maingĩ ũkoragwo ũhĩtĩtie? Nĩkĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana ũũ makĩria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ gũkorwo ũtarĩ wa gũkenerwo nĩ andũ aingĩ ona nĩ akristiano aingĩ? Ĩno nĩ lesoni ya 6 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 6 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ũira wa ithe. Ũira wa ithe. Injiri ya Johana yambagĩrĩria na kwarĩrĩria kiugo ũrĩa kĩarĩ na Ngai, ũguo nĩ kuuga kĩarĩ hamwe na Ngai ithe, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 1. Hingo ĩrĩa kiugo gĩatuĩkire mwĩrĩ, Roho nĩ aumbũrire Jesũ na njĩra ya kũmba igũrũ rĩake, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 kuma mũhari wa 32 nginya wa 34. No ithe onake nĩ arutire ũira wa Jesũ ũtungata-inĩ wake wa gũkũ thĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 36 nginya wa 38, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesũ haha arauga atĩ ũhoro wa ithe? Nĩ tũthome Johana 5 kuma mũhari wa 36 nginya wa 38. Yugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na ũira mũnene gũkĩra ũcio wa Johana. Nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa Baba ahete ndĩkie na noguo ndĩraruta, nĩguo umbũraga atĩ Baba nĩwe ũndũmĩte. Nake Baba ũrĩa wandũmire nĩ aheanĩte ũira ũngoniĩ we mwene. Inyuĩ mũtirĩ mwaigua mũgambo wake kana mũkona ũrĩa atariĩ, ona kiugo gĩake gĩtitũũraga thĩinĩ wanyu tondũ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa atũmire. Mũthikĩrĩria, Jesũ aranyitithania ithe kũrĩ mawĩra na ciama iria ekaga. Augire wega biũ atĩ atũmĩtwo nĩ ithe, o we ũrĩa waumbũrire ũhoro wake. Rĩu tũgũthoma icigo ici. Mathayo 3 mũhari wa 17, Mathayo 17 mũhari wa 5, Mariko 1 mũhari wa 11 na Luka 3 mũhari wa 22. Tũcoke tũrore Petũrũ wa kerĩ 1 mũhari wa 17 na mũhari wa 18. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ithe arauga atĩa ũhoro wa Jesũ? Mathayo 3 mũhari wa 17 ugaga atĩrĩrĩ, naguo mũgambo kiuma igũrũ kiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩ ngenaga mũno nĩwe. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 17 mũhari wa 5 kauga atĩrĩ, o akĩaragia-rĩ, itu ikengu rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra, na mũgambo kiuma itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩ ngenagio mũno nĩwe.
mũiguagei. Rĩu nĩtũthome Mariko 1 mũhari wa 11. Mũgambo kiuma igũrũ kiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩngenaga mũno nĩwe. Narĩo ibuku rĩa Luka 3 mũhari wa 22 ũkauga atĩrĩ, nake Roho Mũtheru agĩikũrũka akĩũmba igũrũ rĩake arĩ na mwĩrĩ wahanaga ta wa ndutura. Naguo mũgambo kiuma igũrũ kiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩngenaga mũno nĩwe. Rĩu nĩtũthome Petro wa 2:1 mũhari wa 17 na mũhari wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo nĩaheirwo gĩtĩĩo na riri kuma kũrĩ Ngai Ithe, hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wamũkorire umĩte kũrĩ ũrĩa mwene riri ũrĩa mũnene ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wake. Ithuĩ ene nĩtweiguĩrĩire mũgambo ũcio ũkiuma igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ũbatithio-inĩ wa Jesũ, Ithe na Roho marĩ hamwe na Mũriũ nĩ ũndũ wa kuona igongona rĩrĩ rĩa kĩambĩrĩria kĩa ũtungata wa Jesũ. Ithe akiuga Jesũ nĩwe mwana wake mwende ũrĩa akenagio nĩwe. No ihinda-inĩ rĩa bata ũtungata-inĩ wa Jesũ, Ithe nĩaririe rĩngĩ ihinda rĩrĩ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Johana. Maũndũ merekeire gatũrũ ka ũtungata wake. Atongoria ndini matarĩ na ũhoti wa kũmũrũgamia, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Johana 12 mũhari wa 19, mamwendaga mũkuũ rĩu makĩria ya mahinda mangĩ. Kĩrĩndĩ nĩkĩamũkenereire mũno, na andũ aingĩ makĩria maigua ũira kuma kũrĩ arĩa mamuonire akĩriũkia Lazaro kuma gĩkuũ-inĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 12 mũhari wa 17 na wa 18, nĩmambĩrĩirie kũrũmĩrĩra Jesũ. Naho haha agĩcokia ciugo cia Jesũ iria irĩ thĩinĩ wa Johana 12 mũhari wa 28, iria augire atĩrĩrĩ, awa, kĩgocithie rĩtwa rĩaku. Nake Ithe akĩaria rĩngĩ kuma matu-inĩ akiuga atĩrĩ, nĩndĩrĩgocithĩtie, ona nĩngarĩgocithia rĩngĩ. O ta ũrĩa tũkuonete, ithaa rĩa riri wa Jesũ nĩ mũtharaba. Kwoguo ũira wa Ithe kũrĩ Jesũ worotete igongona rĩa gatũrũme ka Ngai nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ũyũ nĩguo mũthia wa gatũrũ ka ũtungata wake gũkũ thĩ. Ĩno nĩ lesoni ya 6 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 7 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ũira wa mũingĩ. Ũira wa mũingĩ. Ibuku rĩa Johana 7 mũhari wa 37 na wa 38 riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũthenya wa kũrĩkĩrĩria nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene wa gĩathĩ kĩu, Jesũ nĩarũgamire akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũnyotiĩ-rĩ, nĩoke kũrĩ niĩ anyue. Ũrĩa wĩhokete niĩ, nda-inĩ yake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ me muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Mũthikĩrĩria, Johana nĩandĩkĩte maita maingĩ Jesũ akĩaria maũndũ manene make, arĩ ũ, nokire gwĩka atĩa. Mĩhari ĩyo ĩ haha igũrũ twathoma kuma Johana 7 nĩ ngerekano ya ũrĩa Jesũ eyaririe we nĩwe ũ, na ũrĩa egwĩka kũrĩ othe arĩa megũthiĩ harĩ we. Ũyũ naguo warĩ uge wa gũtua nda. Rĩrĩa Jesũ arĩirie Ayahudi arĩa mekinyĩtie gĩathĩ-inĩ gĩa gwaka ithũnũ, aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ macokirie atĩa? Nĩtũthome Johana 7 kuma mũhari wa 37 nginya wa 53, no haha tũkwamba tũkinyie wa 40. Yugaga atĩrĩrĩ, mũthenya wa mũthia na ũrĩa warĩ mũnene wa gĩathĩ kĩu-rĩ, Jesũ akĩrũgama akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũnyotiĩ-rĩ, nĩoke harĩ niĩ anyue. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, thĩinĩ wake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ marĩ muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Akĩaria ũguo aragia ũhoro wa Roho, ũrĩa arĩa mamwĩtĩkĩtie makaheo thutha-inĩ. Amu hĩndĩ ĩyo Roho ndaheanĩtwo, nĩ gũkorwo Jesũ ndagocithĩtio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguire ciugo ciake, amwe makiuga atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 7
Na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 41 tũkinye wa 53 ugaga atĩrĩrĩ: arĩa angĩ makiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Kristo. Nao angĩ makĩũria atĩrĩ, kwahoteka atĩa Kristo oime Galili? Githĩ maandĩko matiugĩte atĩ Kristo akoima rũciaro-inĩ rwa Daudi na oime Bethlehemu itũũra rĩrĩa Daudi atũũraga? Nĩ ũndũ ũcio gũkĩgĩa na nyamũkano gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ ũndũ wa Jesũ. Amwe nĩ mendaga kũmũnyita, no gũtirĩ ona ũmwe wamũhutirie. Marigĩrĩrio-inĩ arangĩri a hekarũ magĩcoka kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na Afarisai, nao makĩmoria atĩrĩ, mwaga kũmũrehe nĩkĩ? Arangĩri acio magĩcokia atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ waria ta ũrĩa mũndũ ũcio aragia. Nao Afarisai makĩmoria atĩrĩ, mũroiga atĩ ona inyuĩ nĩ amũhenetie? Nĩ kũrĩ mũnene ona ũmwe kana mũfarisai ũmwĩtĩkĩtie? Aca, no gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ matoĩ watho-rĩ, nĩ kĩnyite nĩ kĩrumi. Nikodemo ũrĩa wathiĩte kũrĩ Jesũ mbere ĩyo na arĩ ũmwe wa gĩkundi kĩao akĩũria atĩrĩ, watho witũ nĩ ũtuagĩra mũndũ ciira atambĩte gũthikĩrĩrio nĩguo akamenyeka ũrĩa ekĩte? Nao makĩmũria atĩrĩ, onawe kaĩ umĩte Galili? Tuĩria ũhoro na nĩ ũkũmenya atĩ mũnabii ndangiuma Galili. O mũndũ akĩinũka gwake mũciĩ. Amwe maugire arĩ mũnabii ta Musa ũrĩa warathĩtwo tene, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 18 kuma mũhari wa 15 nginya wa 19. Angĩ magĩciria Jesũ arĩ Kristo. No ũndũ ũyũ ũkĩrehe ngarari atĩ Mesia ndangiuma Galili, atĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ wa rũciaro rwa Daudi na aciarĩrwo Bethlehemu. No ũcio wothe warĩ ũhoro wa ma kwĩ Jesũ, na no ũringithanie na ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 1 na Mathayo 2, ona gũtuĩka aingĩ monekaga ta matoĩ ũguo. Anene arĩa matũmĩtwo mamũnyite nĩ magegire nĩ ũndũ wake na ciugo ciake ciarĩ na ũhoti. Afarisai magĩcokeria anene na kĩũria kĩngĩ makĩmoria atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũnene ona ũmwe kana mũfarisai ũmwĩtĩkĩtie? Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 7 mũhari wa 48. Kĩũria gĩkĩ kuma kũrĩ Afarisai nĩ kĩaheire Johana kamweke kangĩ ga kũrehe Nikodemo, ũrĩa thutha wa mũcemanio na Jesũ nĩethaga kũgitĩra Jesũ kuma harĩ wara wao. Thĩinĩ wa Johana 7 mũhari wa 51 oririe atĩrĩrĩ, watho witũ nĩ ũtuagĩra mũndũ ciira atambĩte gũthikĩrĩrio nĩguo akamenyeka ũrĩa ekĩte? Nikodemo nĩ akinyire ihinda agĩtĩkia Jesũ ta Mesia? Ona gũtuĩka haha hatironania ta etĩkĩtie, gatagatĩ ga gĩko gĩkĩ no rĩekire Jesũ akua, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 19 mũhari wa 39 na wa 40, yugaga atĩrĩrĩ, mathire na Nikodemo ũrĩa wathiĩte kũrĩ Jesũ ũtukũ. Nikodemo agĩtwara mũtukanio wa manemane na thubiri ingĩkinya o taratiri 75, na erĩ makĩoya mwĩrĩ wa Jesũ, makĩwoha na matama ma gatani hamwe na mĩtukanio ĩyo mĩnungi wega, kũringana na mĩtugo ya Ayahudi ya gũthikana. Bibilia nĩ ĩheanaga ũira atĩ Nikodemo nĩguo nĩetĩkirie Jesũ. Na kwoguo macokio ma kĩũria kĩao nĩ ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma ũmwe wa Farisai nĩ amwĩtĩkirie. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 7 mũhari wa 49. Ũcoke ũgerie gũcokia ciũria ici. Atongoria maugaga atĩa ũndũ ũrĩa wonanirie kwagĩra kĩene kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũmĩrĩire Jesũ? Nĩ atĩa tũngĩthoma haha? Ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 8 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Tũgũthiĩ kũrĩ ũ? Arutani a Isiraeli marĩ ngombo cia ũndũire. Afarisai na Asadukai matũraga na gũkararania. Marĩ matige Jesũ nĩagũa kũrĩ arumia a mĩtugo na magongona ma ndini, na andũ marĩ na wendi wa ũnene na ngumo ciao o ene. Atũmwo nĩ marĩ na thayũ na gĩkeno thutha wa gwĩtĩkia Kristo gũkĩra mũtũrĩre wao wothe wa nahau kabere. Mangĩahotire atĩa gũcoka kũrĩ arĩa manyũrũragia na kũnyarira mũrata wa ehia? Handũ ha kahinda karaya makoretwo magĩetha Mesia, rĩu nĩokĩte
na matingĩaumire harĩa arĩ mathiĩ kũrĩ arĩa methaga muoyo wake, na makamanyarira nĩ ũndũ wa gũtuĩka arũmĩrĩri ake. Tũgũthiĩ kũrĩ ũ? Tũtikuma harĩ ũrutani wa Kristo, mathomo make ma wendo na tha, tũcoke kũrĩ nduma ya kwaga wĩtĩkio na waganu wa thĩ ĩno. Mũhonokia ona atigĩtwo nĩ aingĩ arĩa monire mawĩko make ma magegania-rĩ, Petro nĩ arũgamire na wĩtĩkio wa arutwo akiuga atĩrĩ, we nĩwe Kristo. Rĩciria rĩa gũtigana na ũrĩa warĩ nanga cia ngoro ciao rĩamaiyũragia guoya na ruo. Gũkorwo matarĩ na mũhonokia nĩ ta gũkorwo iria-inĩ nduma-inĩ rĩna kĩhuhũkanio kĩa makũmbĩ. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 393. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Thĩinĩ wa kĩrathi arĩrĩriai kĩũria kĩritũ kĩrĩa andũ amwe mangĩheo ũira wa kũigana wa Jesũ nĩ Mesia, o hamwe na ũira wa ũkristiano, marĩ na gĩkeno nĩ metĩkagia. Na nĩ kĩĩ gĩtũmaga angĩ nao mahetwo ũira o ta ũcio makarega gwĩtĩkia? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ ũhoro ũngĩ wa ma ũrĩkũ wa bata ũkĩrĩte Jesũ gũkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ? Twamenyire atĩ ũhoro ũyũ wa ma nĩ na njĩra ya ũũgĩ wa thĩ, watho wa ndũire, ũmenyo wa Ngai wa ndũire, gwĩciria kana gũcũrania. Ona gũtuĩka maũndũ mau no mateithie gũtongoria twĩtĩkie Ngai mũmbi, arĩ we kĩhumo kĩa mbere, ũtangĩenyenyeka na nĩoĩ maũndũ mothe-rĩ, gũtirĩ ũmenyo ona ũmwe wĩ wika kana hamwe na ũngĩ, ona ũmenyo ũrĩa ũtangĩgarũrũka, ũngĩhota gũtũruta ũndũ ũmwe wa bata mũno twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩ ũma ũrĩkũ umanĩte na kũmenya atĩ mathomo macio mothe ona marĩa ma bata mũno gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota gũtũhe ũmenyo ũrĩa tũbatarĩte, na kwoguo nĩ ũndũ wa bata atĩa gũtua maandĩko matheru gũkorwo arĩmo ma bata na ma mũthia na ũhoti ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ ũndũ wa bata atĩa na ũrĩ kĩguni harĩ wĩtĩkio wa mũndũ kũraha maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire mũtũrĩre-inĩ wake? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria, lesoni ya 6 yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 7 na kĩongo kĩayo nĩ kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa metĩkagia. Ĩno nĩ lesoni ĩrĩa ĩrathomwo tarĩki 9 mweri wa 11 nĩyo Novemba, nginya Novemba o ĩyo tarĩki 15 mwaka wa 2024. Thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ. Mwathani akũrathime, aigue mahoya maku na gwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Reke tuganĩre ũhoro haha. Shaitani